Orere atongoria kuma ikiro citiganite makoretwo magikinya mucii kwa uria urare mumbunge wa Olkalau Mutigaire Njuguna wa Kiaraho mwena wa Munyeki Olkalau kuheana ndumiriri ciao cia macakaya riu mbeu njithi kuma Olkalau nimeyumiritie na kuria ateti gwithema na uteti ungirehe ngui mbere ona thutha wa mathiko. Tutuire na thayo na hindi ya gwakorirwo na mbara ni muonire police station uria yekirwo wodi kuria library ni yakorirwo igicinwo ofisi nyingi na ngari nyingi ni ciakorirwo cigicinwo githe tiguo githe mauti makinya magutucokia thutha no tugikorwo turakiranga makinya 10 mbere tugacoka twendi thutha ni kihota kweli. As Gen Z hatuwezi taka mambo yenye ilifanyika wakati kulikuanga na vurugu irudie huku kwetu Olkalau. As we are going much forward, we would like for peace. We are calling upon peace. Maugite matigwetikira undu wothe ungituma kugia na wanangi wa indo cia muingi ona kana cia andu kiumbe mwena wa Olkalau kuona ni monire uria kwageire na wanangiki munene gatagataini ka mwaka muthiru riria kwari na mirurungano ya rika ria Gen Z. Si kama Gen Z tunasema tuko kadi siku zombo na tutaki vita huko Olkalau. Na kitu kingine hatuchagui mtu kasi wa Nyandarua. So kuchagua msee, atikuchagua msee alafu ni wa Meru ama ni wa Embu ama ni wa sijui Kiambu. Hiyo story tumekataa, si ndio? Gutikagia bata munene muno wandu gukorwo magithima na icoka ihinda riri ni amu Olkalau ni kuratigirwo wira muingi utari murute na ithuĩ ta ikia akura tukwenda wira ucio urike wega na urutike wega mwana uria tarari na basari amione bara tarari ndikwirike ona maundu mangi maingi muno matararikite. Maikitie mugambo ucio riri mehaririria maigongona ria mahoya maria magekika muthenya wa gatatu kiumia twerekeire manyitite thinga kiharo-ini kia University ya Olkalau mwena wa Captain Olkalau. Twambe tuhurukie mwenda witu David Njuguna wa Kiaraho na thayo mau mangi macoke meke atia okorwo ni maundu ma siasa ni tucihuraga githe tiguo na no tugakorwo kiharo na no ithuĩ twikuo na no ithuĩ tugakorwo kuo na no ithuĩ magakora githe tiguo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Good.